Ũteti wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi no ũthiĩte na mbere kwambũrũra mawoni matiganĩte. Gĩthagathago gĩa tarĩki ya ithurano cia mũikari gĩtĩ wa UDA gĩgĩtaũrwo ta kandi hithe. Mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja arĩa ang'ethanĩri anene kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikari gĩtĩ wa UDA Nairobi maroneka o gũthiĩ na mbere gũkanĩra rĩu Gakuya akiuga ndarataũkwo gĩtũmi kĩa bodi ya ithurano ya UDA gũcenjia tarĩki. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na kĩama ona hanini, no tũrenda kĩama kĩheane fairness, gĩtwĩtĩkĩrie tũgĩe na waragania, gĩtegũtũiga, tondũ tũtikwenda kũigwo ta marigũ, tondũ ithuĩ tũtigũkĩruha. Ithuĩ tũnengerwo kĩrĩa gĩtwĩgiĩ, tũthiĩ ithandũkũ, ithandũkũ rĩerie, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrendwo na njĩra ciothe nĩ kĩama, kĩama kĩmenye gĩtingĩhota kũ dictate mũndũ, na no ballot ĩngĩruta wĩra ũcio. Tumetembea vizuri kuanzia polling station, tukatembea vizuri ward level, tumetembea vizuri hadi constituency, na ni uchungu sana sasa ile kesho kutwa tulikuwa tumalizie, nyinyi mnasimamisha. Mwaho wa Gakuya ũrauga nĩguo wĩna amemba aingĩ ona ũnyiti mbaru mũnene, makiuga mwaho wa Sakaja ũrahũthĩra mahaki na mahahũra kũrĩ arĩa maranyita Gakuya mbaru, ũndũ ũrĩa maroria kĩama kĩingĩrĩre. Hii ni democratic right yetu kama wana Nairobi kuchagua uongozi ambao tunataka kwa chama, na mtu uwezi force ufuatwe, usapotiwe na kama hautakikani. Sasa wakati wamerealize Bazenga amesonga sana, sasa ndio wanataka kuuliza ati uchaguzi isimamishwe, ati tufanye consensus. I want to tell you boss, boss, sisi tunataka kukuambia kwa kauli moja ya kwamba akuje kwa debe, tuonane macho kwa macho, tuangalie mshindi ni nani. Gakuya athiĩte na mbere kuga Sakaja ndabatiĩ kwagĩra mũnini wa president Rigathi Gachagua gĩtĩo, akĩmũkuruhania na guoko ũteti-inĩ wa Nairobi. Deputy President Rigiji apewe heshima yake. Tuko na Deputy President moja ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, na ni uchungu sana na ni aibu sana watu kusema ya kwamba kiti cha chairman cha Nairobi ni cha governor wa Nairobi na deputy president. Ni makosa sana na ni kosa heshima kwa naibu rais. Maji ina work, haiwork. Takataka ina work, haiwork. Alafu sasa kama ameshindwa hiyo, tena anataka hii chairman akuje kutufanyia nini kwa chama hapa? Si ataenda kuifanya pia isiwork? Na sisi tunataka chama yetu iwork. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.